Ndarĩkia cukuru rĩ, immediately I got married at 19 years. No nĩ thĩna watũmire ike. Niĩ ndingiuga warĩ wendo, ingiuga nĩ thĩna ndoragĩra. Rĩu ũrĩa wakũhikĩtie akĩigua akiuga ahikĩte nĩ ũndũ wa thĩna rĩ? Akĩrĩma let me tell you, life is a process na ũgĩ ndwambagĩrĩria gwitũ, tondũ nĩ waigua kwarĩ na thĩna mũingĩ. Niĩ nĩ kũra ndorire gwitũ na ndiumire atĩ ndera baba nĩ ndathiĩ. Ndoire tũkuo twakwa na kapaper bag. Ngĩrigwo ngũgĩtũra haha, aca. Ndagĩthiĩ, ndakĩgeria gũthũkũma, maũica makĩnditũhĩra, ngĩkĩona mũndũ na akĩrĩ na mbeca. Agĩkĩnjĩra, "No nyende gũkũhikia." Ngĩmwĩra, "No problem, let's go on." Arĩ wagĩcaikara Nairobi? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndiũkĩte Nairobi na ndikana nĩ ngakinya. Ngĩhika at 19 years. At 19 years rĩ, tũikaranie nake mĩaka 4. In the process ya mĩaka 4, he was just a good man. Na niĩ ndihenanagia. If I ever had in my life my ex, tondũ rĩu that is my ex, he was the best, na harĩa arĩ nĩ ndĩmwĩra I appreciate.